Makinya manini utanagira ruginini rwa Runyara rwa Naikuru niho magana maya ma cuba ici cia plastic makomanĩire ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo arĩ ũgwati mũnene igĩrĩkia kũingĩra iria-inĩ rĩrĩ. Cuba ici iria cirehagwo nĩ rũĩ rwa Njoro ikoretwo arĩ ũgwati mũnene kũrĩ marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũmwe na nyamũ iria cikaraga iria-inĩ rĩrĩ. Mwaka mũhĩtũku honge itiganĩte nĩ cianyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya gũtheria rũĩ rũrũ, ĩndĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kura mwena ũyũ, cuba na gĩko kuma mĩena itiganĩte igakorwo igĩthererio nginyagia iria-inĩ rĩrĩ. Wanaona venye ziko na zote zinaelekea kwa lake. Kwa hivyo ni kuoneshana wanyama wamehatarisha maisha yao. Ningependa Wakenya watafute venye watakuwa wakijibebea kaplastika kubeba tu maji kuliko unakunywa maji unatupa tu kwa barabara. Kuringana na muteteri wa ihoto cia marĩa maturigicĩirie kaunti na Naikuru James Wakimbia, ũndũ nĩ ũgwati mũnene kũrĩ riri wa iria rĩrĩ rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩrehera thirikari umithio mũnene. Inatoa plastiki huko juu na zinakuja tu polepole mpaka zinaingia Lake Nakuru, na ni shida kubwa sana ambayo ni sisi wenyewe tumeilete. Na kwa hivyo ni sisi wenyewe ambao tunastahili kubadilisha. Hii mambo ya kutumia plastiki kwa maji, plastiki ya kutumia mara moja alafu tunatupa ni kitu ambacho tunastahili kubadilisha. Kumana na mbica ici nĩ ũtheria atĩ cuba iria iraingĩra iria-inĩ rĩrĩ kũhĩtũkĩra rũĩ rũrũ cia gũkorwo irĩ nyingĩ gũkĩra iria ingĩrehwo nĩ agendi, kĩũria kĩnene rĩrĩa bũrũri ũngĩhota kũramata na kũgirĩrĩria cuba ici. Ũhere mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ arĩ rĩmwe thirikari kũrehe kĩhonia kĩrũmu ya gũtangĩkĩra thĩna ũyũ nĩguo kũgitĩra riri wa iria rĩrĩ. Nizipigwe marufuku once and for all. Kwa sababu hakuna vile tutaishi na plastiki zikichafua mazingira day in day out. Wananchi tunahitaji tujihadhari vile tunabeba maji, tunakunywa, tunatupa machupa ovyo ovyo, hakika haistahili. Sisi wenyewe ndio tunahitaji kulinda mazingira yetu. Ndio sasa mtu mwingine ashughulike na sisi. Bisheni ya Naikuru kathiko ni thwa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwanĩra mũkana wa ũhũthĩri wa cuba cia plastic nyanjĩra-inĩ cia nyamũ mwaka ũkĩte, kĩũria rĩkana hihi mũkana ũyũ wambĩrĩire gũthingatithio bũrũri-inĩ ũkuona maciaro maguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.